Ini ayo gitugikie. Thank you. Mso karehe. Na nĩ wega mũno onake tondĩ hoya nĩ ũndũ wa Daddy aina rwĩmbo rũu tũmũkirĩrĩrie tu atũinĩre ndagĩka o 2 tu nĩgetha tũthiĩ na mbere. Yes, no nginya tũmũhe tũmũkirĩrĩrie tũmũkirĩrĩrie tu na gĩtĩo kĩu. Tũkĩrĩkia ũguo James ũkorwo harĩirie tũthiĩ na mbere. Tũkĩrĩkia na kairĩtu gaka ũkorwo harĩirie. DJ just make it right, heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. Wow, thank you very much. Thank you sana. Thank you. Tukakirikara ithe. Jitekeria ina ndagika 5 interview program yanyu. Sawa? Are you okay? Yes. Tukatiri jitekeria itu ndagika 5. Tuge maundu maya meri. After all is said and done. After all is said and done. Kana kau karaheagwo irio. Nikioi. Kariheagwo no. Tutioi. Karithomithagio no. You know, as I sitting there, ndaigua ndatonywo nĩ ruo. Number 2, Kioi na Magua nĩo mararoraga mamu wao. Na he ũmwe wehera. Na ndathikĩrĩria family harĩa tondũ ũcio nĩguo wĩra wakwa. Kioi was a very caring young man. Very caring to the mother. Na atanarwara nĩ atigĩte auga nĩ agakĩra nyina nyũmba. Na ithuĩ no tũrĩkie gũthika Kioi na tũtige mwarĩ as we always do. Tondũ mathiko mathira githĩ matiathira. Njĩrai but ũguo tũkire nĩ ũndũ wa njamba ĩno. We have an opportunity gũtigĩrĩra narĩ mwana ũyũ nĩ athoma mĩaka igana atekũgio nĩ bithi. Andũ maretĩkia guoko ũguo. Mũndũ etĩkia it's possible. Mheshimiwa, kanyũmba ka rumu 3 kega kena ga sitting room. Ndũria ciũria haha gatingĩrĩa magana maigana. No karĩa 5. Kanyũmba karũngarũ ka mabati kana kaihiga. Mamu wao atonye. Ona angĩona kaburi ya mũriũ akona nyũmba. Arĩa maruga no yakĩke. No twĩke ũguo. Mbeca icio ciĩko. Ĩtithũ twĩ nacio. Ndagĩka 5 mũndũ wothe ũramenyaga nĩ araheaga Kioi wĩra kĩrabu gĩake. Rũgama kerũ. Family ndamũhĩtithia na thwariga cia werũ. Ndĩrenda 500,000. Kamande wa Kioi nĩwe senior mwethe 100. Mwehanĩrĩra hau mwethe kĩ? Mũngĩranjĩra Kamande rũgama na igũrũ njĩre baba ciringi 1,000. Investors rũgama. O arĩa mauma haha nĩ investor. Ona mwecimu arũgama. Nĩ waratigithagia njamba ĩno ndehera kĩndũ. Na heo namba ĩrĩa ona huta. All investors. All investors. Ona nĩ keshi kana nĩ thimũ. Hei thimũ ĩrahũthĩrwo. 5 minutes we have 500,000. Ona kĩrĩa andũ 10 50-50. It's done. Sivyo oka. Ogo tu hepo no wararoraga mwanake ũyũ ũkĩmũtwaraga thibitarĩ.
tuheo namba no rarä rä kå hå thä ra mbeca ciothe ahone ndanahona kä baå 20,000 hapo kwa må karabati namba ya thimå na må kahå ra rå hä rå wega chua kerå kä baå karå heni na namba ndiramenya nä rä kå nä ngå må he inaroka na kamande ya thutha na må rå gamä rä re nyå mba ä yo yakwo sawa ciaga kå igana må kongerera 10 charismatic karå heni nyaga kä baå karå heni nä iratarwo maina waya ngai å cio no wenyitaga wega na nä wogwetagwo nyä mbo-inä ciothe maina waya ngai na Josephaita tå titirikania andå acio othe weke ciaku nä cigana å kamaina 10 maina waya ngai karå heni na namba nä heo athomera namba rugamai investors ara megå kai etagwo hunja oya tagwo hunja niwe wi mukao uria turiaga muno haria Thika Road Blue Springs Hotel na niwe aramwandikite na oka na kaci 10,000 Kenya shillings. thank you Josephaita wa Princess ega so ikange ugire munyua na karuru King Horse sigana 10,000 karo hani ne turathika tutirathie tuthiete bas no ciongi Joel Mose Penny Investor hospital kio inwaikia giri 10,000 Joel karo hani akoro ramenya ni uri pia oka haya na mbere turatuma ni 0721 511 348 ekuruta hospital Kioi songera 0721 511 348 haya hospital Kioi haya nie we Kukin Lodge yes 5,000 karo hani thank you haya ndireketie mheshimiwa mheshimiwa ule Vika Farmers 5,000 karo hani 10,000 hiyo ni 10 thank you mheshimiwa gathe ngiri thano karo hani chua asante no gyotigarite we riu ai nyandika 5,000 very good 5,000 aini ara maramenya ni mari kindu aya ona maramenya na turutete icia mathiko na tukarikia ici kwanza irathie riu itiri-ini ciothe sami Beni getha ni arauga ni aruta ithano Beni getha 5,000 no urandika Garo ya Junior 5,000 na wako njodo na tari 50 5,000 thank you Mario ni kama ndenu 5,000 asante abotiga na icio we apostle ogasigana apostle no wala ogasa kuligana ithano ni ciandikwo apostle 5,000 at mutumishi Elija Mira 5,000 na waga kuruta mbeca ici ni ukuona we tugatwirira ndukarute John Kariuki 10,000 Edgar Thenge 3,000 kwa thiri wetagwo kwa thiri nawe ndugagwe ote 3,000 kwa thiri ate Felistas Wariunga 1,000 riu ikiai pesa iria ciothe mwina cio na aria haya Samitu jokere na break abotige Samitu eko oka ewe na piro Jeff turarere haha andu matigakire Jeff tuangaliria hapa watu wa speech hapa mwanake uyu hari maundu meri mekikire mutungatiri auga ndari mutwe mwega ngai akimwe mbia Samitu twi haha tutige twaka nyumba na kana kagathome ngiri 20 gwĩ Samitu karohani